Aduh, ini beda aku kayaknya mau namanya Majira gak? Good morning, mirror dari gua kameme. Nika sama lo niku jitu dengan ibu rosi nih roro. Tafare dari hari kira tadi jita gua dong gua bro gitu. Niku dia lari. Na nyumbita karatina ege sigo buge kia lari. Nige nata mono tokoro tuina ha. Tuna da kugira dino wa direti tu ya shara roko. Dino wa studio tuina zaki kelo dia. Tuina MC wa kulia wita idina tuina MC. Karama. Iwa karama. Wa zeta. Kumba kulia muena wa zeta. Good morning. Good morning. He point you maho tukwaragiria horo wa interest rate na ndireda turikie na ndeto yo umara point yo kwada kumeki meki point imwe nigatha tuthi horo wa johi yake yabu ni goda kugatiriri bururi bitu wa Kenya ni uri thina tondu riria turaingira siasa ine to promise go heaven na ogro theria tari horo cio maundu maingi maria manathi macenjetie thai ci ma bururi ine bitu tukigira siasa ine andu makoragwo marehetwo hakuhi muno no twarikia kurikia siasa ugakora muturire ni wacenjia na njira imwe ni atiriri riu uhoro ucio wa interest rate riu thaa ici no nginya ithii iguru tukendaga na tutekwenda no nginya iguthii uguo na ni kwambata na ni kwahe kiugo kingi kwendaga kugweta njuge atiriri riria yagwire ri na kiria giatumire gukorwo ati ni kwagia na mathina maingi application ni aruni ni kuri mbeca citagwo application fee ciongererekeire bwana ndungu besiria mundu acanja gwo kä apply runi ciongererekeire gä thiä igå rå kå ndå kå raihu må no reke ndä mwä re mathä na mathire na mbere na kuongerereka marä a marä ku he kä gå kä agwetwo nä zakä uga atä rä rä hä ndä ä yo må ndå aheagwo runi å tarä na nginya security na wira wama nä atä wakå thia tarä u bengi niä tarä u ndä waikuä te ndathiaga harä a ikuä te ya rå irå ndä na gathä na gaciringä ngiri magana mana ndä iguaga tarä å horo tondå ndä rathiä nyingä rä te kuona magathi makahe wä tu kahwainä ndä na mbeca ciakwa no rä u å må thä å yå maugä re no nginya å tigä re nä wa canji utige no acharge document yaku akoni title deed akoni ukenda mbeca ciaku ciringi ta ngiricio magana mana na kina ki ugakoraga ni kuritohiria mararitohiria mutugurire wa mundu na taru njuri atiriri he mu yuthi taru ta ki muro na hane mwanake munini muno gukingira ukwi na yuthi aigana ate mangiona title deed ni yuthi aigana ate mangiona security ni getha muro thiaga komberwo mbeca ni anini muno ugu na njira ngwigenda kuga atiriri mathina ni mongererekeire na njira nene muno no njira yo yari njira imwe ya mabengi kugeria ku resist matigakombithagia na 14.5% magicoka makiongerera mbeca icio ndirauga cia application ugithi kwa apply loan ugakoraga ati loan rwaku urakorwo ni ta milioni imwe urakora ati he ni uramba gutinio ta ciringi ta ngiri igana ri kindu igakorwo ni ciathi oro uguo kindu kirio taramenya igathi uguo ni application fee mbeca icio igathi na ikorira na uguo ugakoraga ati mwananchi wa kawaida no kuhinyirika rahinyirika koguo ngenda kuga ati rikorwo no mongerere na gukorwo kwina biashara ri ta haria mwai wake bakia rikiriria kirikiriria tamu yake wakorirwo atiriri ni maciakire iguru no still mwananchi wa kawaida ni hotaga kuhura biashara ukahota guthii gukomba mbeca ukagura kiria uragura ugathondeka kiria uguthondeka na ukahota kuriha runi ruria ukagura ngari na ukahota kumiriha no riu nginya gukomba mbeca nginya kuguthii kuhura biashara kurari kuritu muno nyitia mucibi hena kaundu kwendaga kuga karia ka NHIF ndigucokera uguo mweshimi wa uga ukwira atiriri tutingiaria uhoro wa affordable na universal healthcare tutabite ku regulate NHIF hena point gucokera na hana ithi in record in air ni ndaugo guo NHIF is a big scandal a next big scandal ikanyika bururi uyitu no mwaka matwire togo Zack augire ma investite besa sigana kumare ya nyamwe ya bilio niki kiratuma mutumia wako achajo kara mutumia wako achajo tondo ni double cut wakeri no ta botige hau ro ugo taki tondu ni joya tiriri ni thini wa ni thini wa ni chaifu ni joya tiriri he handu mundu athiaga taru angikorwa ari singu na ni ura na ni urarenga gwa besa cia ni chaifu na wahikania no agirire guthie wike kindu gitagwo amendment ya details yaku ukongerera ni chaifu ukongerera nigetha mwikirwo thini wa kadi imwe e undirarega ndigakwira tiriri wakorwo ndida ndirahikanitie muthi ndahikania na mutumia wakwa ndarahikite ni ahikaite tiguo twari twa amedi one of the regulations ya kuria guothe wandikwo no mwaka utine NHIF na no mwaka utine NSSF ni wanyita wa muico thibitari ni devolved reke tu involve ma governors reke tu involve kiria the CC wa health ni getha tuke na ino universal na affordable ni uguo noguo ngwenda kuga no yaikara uguo ma ni mwaka muge muthenya umwe hena mwanake wokiria akiuga NHIF icunguthu ria keri aya ciene jaef tutikå rä kio må thä
na ndigwiciria uhoro wigie tondu ino ni pile mwe ya mutongoria wa bururi tutigirikia muthenya wa mwe na tuguthie na mbere na discussion no point ya manufacturing na interest rate ye. One of the pillar ya president abotigere utaki tobetothie discussion ye na discussion ya ndira tuingirire ni tondu murahitukirie watho kuria kiambu wigie Njohi kurari muthenya ni muthenya wa ira kana muthenya wa iyo muthenya wa iyo niguo mwahitukirie watho ucio tukirie Tuesday oh Tuesday tukirie muthenya wa Tuesday igisaino muthenya wa Wednesday udurire ndirenda tumenye ni atiriri wan tobetu erethere mwiroreri witu amenye atiriri watho uyu ugite atia tondu ndiramenya kuri andu ingi muno matathomete watho ucio matiramenya kurathi atia ningire kwina andu marahura biacara cia kirabu na ti biacara njuru tondu ni biacara igitikiritio thini wa bururi uyu hihi kwaya gukorwo ati biru ino murakorirwo mukihitukia ni kuhotomia gukorwo kihotomia biacara we wita muikari wa kiambu ri urona atia biru ino uraiguire kihitukio undu wa mbere ni umithomete ukamenya fiu fiu tondu ni agitwikire ni watho kuri mwena wa kiambu ni umithomete ukamenya niki irauga no undu wa keri ri meciria maku megie biru iyo kana watho ucio ri riu ni watho meciria maku ri mahana atia namba ni kibugo mugwanja inya kibugo kibugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu reke twaranirie rucini ruru twambe itwarethere atiriri biru ino yugite atia ni biru ino ni nene na no turemone kumigweta yothe muthe haha highlights yayo niki no no nyende kugweta maundu maigana na matatu kana mana maria mari thini wa biru ino maria marabatara kumenywa ni mukenya handu aruma to ni turenda ikinya rire turakinyukirie ta andu a kiambu rikinyukio bururi wothe wa na kindu kimwe kira turekire ni ati turaugire Njohi kuhingurwo irabu ine iria ciothe ire hinguragwo mundu akahinguragwo akendia Njohi ere higuragwo kuma thaa 11 nginya thaa 5 cio tuko mathaa maria makwendia Njohi andu mabe marute wira ucio ti undu mweru andu mabe marute wira ucio ni undu umwe na ona ti undu mweru no wiro ti mweru tondu wakiri ku kiri ni kiamu niguo gite no andu ni macokire makiuna watho no ri tutarauga atiri ta kiambu turekira hinya turauga atiriri ithwe uguo niguo turikaga na niguo turirumagirira that is number 1 number 2 turauga atiriri weekend ile kuri higura gutha nyanya aria ma ithafu ile ithiaga 24 hours ikahinga tha kenda ra kenda cio tuko icio ni gwetekirio mathaa ma bici endagie mathaa macio kinya tha kenda na kirafu kiria gethe kenda gia 24 hours ile ni kundu kuria kwina rooms kirafu na kwina rooms kundu ikundu irafu ici nenda sikira na rooms kwina nyumba cia gedi nyumba cia gedi joke juge atiriri undu uria wa bata muno urabatara kumenyekana ni muikari wothe wa Kiambu na muikari wothe wa bururi witu wa Kenya ni ati mthaisi thini wa Kiambu county gutire mundu wina marwa ma kirabu tondu andu othe riu thaisi marendwo ma apply marwa rita ma apply thaisi na gitumi gia kwa apply ni riri kwina bodi igukorwo igithiururuka thini wa Kiambu county we wa apply wita ki wa apply we wa karema wa apply we dungu kana we zak makoka makarora makona atiriri kirabu giaku haria wakite kirabu ri hihi ni kirabu kihana atia nigikinya ni iria ikiro ugikarorwo gikonekana ni wigite hakuhi na thukuru to ni ukiwetu wathugaga mita magana meri kuma haria ena public school andu akokuhiriria hau ugiwo kaikarorwo ndu so public school gwi ciane thukuru yo thukuru yothe then from there ri hagoka hakarorwo atiriri ni Njohire kuna ha ni ho andu haria haritu muno ni Njohire kuri endagia tondu ru thaici uguo kuhingura kirabu thini wa Kiambu ti uria ri mundu arugaga ati ni ndahingura ati wine and spirit thaici thini wa Kiambu county kuringana watho uria twi naguo wona wako ni urahingura kirabu gia kwendagia wine spirit uriuka ukauga ati nie nyendagia John Walker nyendagia kiria kingi marua maku mothe ni marikorogo maindikitite Njohiria wendagia nigetha tugerie kuhurana na Njohiria ciothe cire kuo akandikia tu hau njuge atiriri undu ucio anyue aikaria Kiambu muraigua ati Kiambu ni rahitukirie watho ucio mweru wa Njohi nigetha tutigirire atiriri ni twahingiriria ethano iria ikoretwo ikiuma na guku mwena wa Tanzania ni twagereria kuhingereria Njohire ciothe njuru irathondekwo ni andu aitu cia kuraga andu aitu macoi macio mothe moru maria matahitukitio ni KEBS mau ni motorenda gutigirira ati ukiheo marwa waheo Njohi iramenyekana ni iriku yani waheo marwa ma Njohi kwendia Njohi iramenyekana ni iriku na thaici gutiri mundu wi marwa andu ma apply nigetha mnegeza matigirire ni maheo marwa Zack kamwira njukite kuruwe ta Zack ugaba ndimwe highlights hii tone ni chairman wa public service nani kujua by the way thing no le kenya be julie zack kiuria joke kuriwe zack ndireda kuria tiriri kwina mawatho maingi muno tukoragwo tukihitukia megie Njohi no horo wa huthuri wa dawa cia kurevia no kuma hindi ria nginya hindi ria mututho okire na watho ayuka kirehe watho mwega muno
tuginya handu tugicoka tukianjia kwa kurumirira watho ucio nitukoragwo na impunity nene muno mawatho maya tugitukagia maingi ma kugeria kuregulate uria njohi radio kana uhuthiri wa njohi na ndawa cia kurebia ni ukoragwo uki address gitumi kia kiria gitumaga andu makorwo makinywa njohi na njirane acha ndu addressaga na google tuturire gutukaga Kenya is ranked among the best countries or rather Kenya is ranked among the countries with the best laws bururi wa Kenya ni bururi umwe wa mabururi maria makoragwo na mawatho maria mega muno wathi mwena ohiki na mikaranini ya mici tuwatho mwega wathi thirikari tuwatho mwega wathi regulation ya trade tuwatho mega wathi horo no wa miti horo wa forest cover na miti nithu tuwatho maria mega makiria muno no the na witu korogo uriku tondu Kenya is a reactionary country not a proactive country ithwi tuthondeka watho na tukauma thutha thutha wa kiundu tau nio kuona githu tiroira mundu wa burara iga ni guthina be na kura yari ngathe we gatiri uihoge urege mai ringi mabirie kuregera iguru riu hindi ni guko ni tuma na yundu yundu account one ni uma na kiundu atiri ma bani bura na watho ucio igu ni guikio county assembly na no kona wahituka kundu kungi tondu andu acio ni andu reactionary guko Kenya twathondekire watho wa njohi thutha wa andu kugwa hindi na mutu thondekire watho agiuka akiuga njohi rendagio oguo na kiambu ni thekirega ni kuadopt tondu iyo nayo iyo riu gwita gukindira ni marakindirire national law into now a bylaw ya county yao ni wega hau ni wega I lord the county tutingikorwo watho niguo urangaithia andu tondu Jesu ni oigire naguo watho andu matio biro ni undu wa watho watho niguo biro ni undu wa andu na nikio andu akiambu marathondekeirwo watho ni aheshimiwa ao niguo umatungate no naguo watho ri Kenya uriga gututeithia ni undu wa kindu kimwe implementation watho ni muthaka ungithione nginya uria uthondeketwo ni muthaka no ndungiuka tondu wa ki implementer tondu daigwa igwa hebo ndi guthiruruka ya kuria wewe wendagia which categories of brandy is it whiskey is it wine is it alcohol niki wendagia which is brilliant tondu gikoneka utakwendia ki wandikite ni wigi kuohwo no rugo gucoka guthia tia gucoka guthia tiriri ako ni zaki watumwo thige kuria taki nduka yake yendagia kiri akunyerekera isi na isi na isi no ngiumari ajirende ta kumagaria nginya ngari ni anegere ngiri magana meri ajira no ndiendagia makuhuhu makuraga mikora ndimwire wendie we fata ndu konike uciendagia wikitie irato ini na thogithi wihithe maundu mau makuria heheto na mau makwenda gukorwo hindi cio the dogeta kurumira watho ri wandikitwo mau ni mathukagia na nikiona watho ite ndu rutawira watho mututhuri na ndu itaku mututhuri gite kwa alcoholic bill watho cio alcoholic bill ya mwaka ucio mututhu ahitukithirie bunge tondu wa responsary wari watho very brilliant no irafu Sierra itikahigro before 5 na after 11 niyo nete gwikagwo andu maingiraga thaa igiri kiroko na makahinga na ni na gwatho to ni bride ri ni kuhinge eni yitu tegire irafu hingo ni hinge ndu ithie kurora theini no kwina andu theini muthigari aingira ri akamba kari gwo gundi anda akari na akanyua na kana yobesa nake akagwo nawe nyotoka akaiga kirau ni ithi na thimbu riu ri ni tondu akwenda kwe pentant kana tuwe ndu munene muno akweherera watho ni twendete muno kweherera watho ugikara uguo tutirarega no tukugia wara Kenya ni andu ara muno oya kindu giatirwa ta alcohol bro watho ucio wakuregireti andu mundu agitwarithia njohi munyuri watho ucio thiaga ukagaruru okonika alcohol bro gagathiga gacetwo ati ono tari muriu manabo no wakunyita na hindi no konika ni uranunga tondu alcohol bro igakorwo irathima hi mundu nikurenda maikona thina okinunga kanua gaguthima ni uranunga andu makarakara ukeherera watho ugathie mwena ngwenda gucukikiriga ku direct njuge atiriri gukorwo tuna watho mwega na gukorwo tuna mawatho maingi gutingitaithia tondu hekindu gitagwo the constitution versus the constitutionalism ni watho mwinaguo I kana ni uwatho mwinaguo theino anyu mugikorwo ni ati mwina wendo wa gufuata watho ona mutirabatara gatiba tondu UK ire has no written constitution bururi wa ngeretha rukorwo na gatiba kandike tondu nao magaithagwo ni mawatho ma wenyewe reke tutikire maundu maya toguo kiambu ya hitu kia watho ri kunina njohi cia ibango ri fair enough that's a very good it's a very noble project na niwe gatukire governor na andu ake ni mareka wega tukirori ogene na igatano gucia ngaire niwe gatwire uyu ngiatiriri ni areka wega ni kunina njohi cia ibango niguo koguo ri leke njohi ino iroraga andu aitu anake aitu no na ithitu no maranyua muno ta riu ngari ndu kana ukiroko taxi kadeo dami uri eto ni ngumihuririe thimu ndaigwa ina toro dami uri kawajiku etako kawajiku kawajiku nawe kau mako daigo yitoro ajire hi jamiri kuigirira ramuri ko mundu wa muico kuire thasigana ajira itha tari mo ihituku hinde kuma 5 kuguo 4 he mundu akodropete na ajiria murutire kirafu ramuri kai dagisana iro muno ajire ndi iritu
ona koni dita gora ni tadi kugora na rimu todo ado mara nyuma kugo to anake mara nyuma maga kuone johi ona iretu aitu na atumia aitu na mamu aitu ona ode mara nyuma johi saifa goika mathuke kugo kiabu ni magera njereria njega no naguo watho ucio ukiimplementwo uimplementwo na njira njega na njira nene na heto na kindu gethirwo corruption iyo ni othu niyo cancer the cancer of our nation ginya NHF yo ragweta ni corruption kioneki kianyu mukihitukia watho uyu ri kana kioneki vision yanyu kire kiratumire muhitukia watho uyu ri niki reke juge atiri ndi chairman wa public service kabu county assembly kuria watho uyu ugereire na ukura watho uyu ni mwega muno tigano aria marendagia johi mara opinga naona ungimoria aingia matiendagia johi that is the fact nini tuthiete kiabu yothe ngiurura twina committee yakwa tutongoretwo ni majority leader na governor ugathi nginya kuria makwa ukayonera anake makona uramira majeka mutoro kuma nginya makaremu twanyita gutiri mundu nikunywa gutiri mundu ona mwe kiabu atari either affected no refi o wito witeithie tuthikaga o mundu after 3 days no mwaka tuthike mundu na all the thing related to alcohol nikagurire kiuria ugithia na mbere pole nigukurenga mialio thina agikorwo ni alcoholism thini wa andu thini tugere agikorwo thina ni unyui wa johi mawatho ni mumegutuma mawatho ma kurigiriria wendia wa johi ni mumegutuma andu matige kunyua johi availability ya kindu ni riraga demand ya kindu kiu undu wa mbere availability ya kindu niguo rehaga kindu kiu kie taru thai ci no mena irigo uithiramu konania pornography kana ene nyimbo cina mwiritu ekirite njaga iyo ni na nikiona andu acio riti yao ya maundu ma waganu ni nini muno ngukaga kwira atia watho uria ugite na ukwara article by article wa mbere ati uwo wauga implementers a watho ni ooru governor niwe chairman wa bodi yothe ni uri heanaga marua kia mungima niwe the final approval ya marua ni governor niwe spearheading number 1 wa watho ucio wa keri ati turi ukaga witeithie tukoria ni murenda kirabu gia za kana mutira akienda andu awiteithie makauga kirabu gia za kiwo kana gitika ni twanyita na turimi kagishua 80% kana 90% ya gosi me public participation ni yo oko to kadeta andu acio na tideta tideta diwo horo adeta riga adeta hare gatura kau tura kirabu kiu kiri ni getha andu acio I ni omoi kira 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 thina hare ya hare ori oko kirabu kiri wa kale marenda kuiga tikiega I andu awi ahau adeta makauga atiriri giki tikiega tutigukie mekumenya atia nikiega kana nikiega participation ina tureka tondu the NVG ya katiba ino ni public participations mekumenya atia kana kirafu nikiega kana tikiega ngikorwo tikianjiririe obviously thie guti matia bako apply marwa mau mothe ile tiguo ma apply marwa I tuoga tukaiga marwa maya ni motu apply irwo marenda kuiga irafu kirafu gikuigwo haha no me guti mundu wa mweru urathi kuiga kirafu no aria mekuo kogo hena kirafu gitagwo kona buyer for example kona buyer no I ni murenda kirafu kiao ne mukigeturite ate no manyita wa keri twina rehabilitations o watho ni ucio ko ana keri othe magwit ukira kanyabu kwa watho ucio nyitira point yo tobe tu okay sawa tobe tu edimo kama TV hello to so kwa liwe kama TV hello gura yo ti ami etungo oro aro cine ne mwega muno uko na gutwira ate aro cine roro aba gereria pagereria sima berivio ni mutu gito macha ne msie wako hawe TV dai bika muno muno ee na tatatu ari te uru ee ni nda ati ogyare riri ari ni giga yo ndumwe amu no oto ni makuma muthenya wa ira ri ni nyane te ogaro rukuri ka tore mo ona ari ki mudu muri huwa ini ndo ri muthenya wa ira ni maira fiti na higuro de ka ta uni huko ita ivie ni tre te gira kumuria ni atiriri odu se ni megwikirira me na andu aguthi rukaga makarora kana irafu ni irahinguro kana itirahinguro tondu ni nyona ka andu mahingagirwo irafu thiini akaroga ma mundu murango ini mundu akahinguragirwo ka murango akaingira akagora kiria aragora ringi akoma kana mukahingirwo munyuage kuu thiini megwika atia ni getha matirire ni magutirie hinguragwo ona hanini tondu aruti a wira mehingagira thiini tuma kendagiria andu o kahora kaharu manjire mena mubango uriku ndu bigi ndocio aya gatho nyingi muno ngura nikiuria kiega muno ikara hau mitambo ini gucokeri o riu tuthie na mbere na thimu kama medivi hello we gona atia mundu gwetwo Mr. Boro good morning Kenya good morning sami naikuru mwathokeri yake naikuru ke ajuge gwe thayo
Thank you mono sami wa samte kuma kore mona wa naiguru twethi mwege kamebe tv hello nyabe go hoya hora horia tv ya kunegatha toiguane okay ndabe hora horia thank you very much wita kwate na to horira kuma ko nyita ko sami wa karura ka munyaka sami wa karura ka munyaka one ne gatho mono ni go to horira thimo ugoda go twira te rucini ruru iko cha ko cha jugete reti ya ko cha ni chega mono ne gatho mono joke juga infakti huko mwana wa karura ri niyo nyonaga andu makeneka neri atu sufa magekirirwo jo hiru mathama rucine ie ni kuga no kahi no kuya andu wa guthi magithirukaga makiroragira one tondu huko andu ni maranywa jo uru muno rucine ukona mundu ruri rucine na ni muriu ona no igafu kona ni ehinge imane nanga nageri hari atu yango ini tumya nyiri twa murango aya gatho nyinge muno sami wa karura ka munyaka gaithania muno kuri uri na thi na mbere na kurora ka meme tv aya tudina mbere na kuya thimo na ke go hoye tumuroreri wa ka meme watu hurira thimo tiga kugeria gwithikiriria tv ni horia tv yako nigetha tukorwo tukiaraniria hello ka meme tv Haya, dina bena gutuhurira thimu kifugo mugwaje nya kifugo igire imwe igire nya ithano kana ithathatu kana mugwaja kana kifugo mugwaje ithatu ithano mugwaje nya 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 mugwaje ithathatu ithathatu taki haha report ya nakada ya mwaka wa 2010 no ndirenda gugutwarithia report ya na tutirikiti maundu ma highlight ya birwitu iyo ne ya nakada ndakora ya kiabu ya kiabu report ya nakada ya mwaka wa 2010 yugite atiriri taki todo he point dreda uhoro wegie riri uhoro wegie control ya alcohol kiria gitumaga andu makoro makinywa johi wauga availability nemwe idewege kuringana na nakada uria yugite mwaka wa 2010 ni idleness ugo niguo report ndera guthomera haha uria report yo yugite of the research that Nayeno yekitwo thini wa central maundu maria yugite in the same report na kada notes idleness was a highly rated factor 76.4% report yo ikaugate youth the youth spend much time idling in shopping centers iyo bill wino yanyure igukorwe gikapta undu ucio ati nikogoda kabwire uthomeri uri na kada yugire yi nyambe ngo highlight ito tukauga atiriri okira ward ni turoya imona 50 50 50 twina NYS structure form ito ate okokwina ria waminyota ria othe mananyotete kuri yai ithu tirahito kirie watho wa 70% aguito kia bugutira ndu ngimandikitwa wira ni ndu ogo waiga idleness na ti ati niki toru munyota uyu ui akota te kwa jamu taroi na dai na hinya wa dai na hinya thais iyo totoli sia na 70 80 kigada kimwe kuri ya bidiko kuma he wira
No anyita atena youth 70 kuma witetu kama twara kuria na one conditions ni ndira saina ni ni caretaker wa ndu riku acio ni menyo ni andu ingi andu twa twari ku ngakwira atiriri implementers ugira ati andu aria maehoketo kuria andu acio the mehoketo turandika reinforcement tutira tabu asifo tutira tabu a forithi twina thigari citu cia county iria ti weza kimuthi ungioneka ati no ya hongo hare ni twa gufuta umuthi gutari na compromise no ndigota gufuta asifo digota ufuta mothigari torocio in the hierarchy authority the national government no anyita no ithu tuketu kona atiriri ni thina uri kucio tumite ati nyamwine urege kuthira tugoka tugeka na no gutume umuthi kana handu wetagwo makwa kuria mamangu na tondu north we onere andu makiria magana me iga makana meri yuthi are maris neo ma make it one matika abere mustari wa bere kuhurana na jo we teithia na nyende ngura to ne ahura thimu na to ne ahura thimu murie fum kumarira twa twa okire na ngama na tukiruchi anyamo ya haro kuria anake aitu lizuma na juria wira wiko turute mena hinya wa kuruta wira gokaga ku ngikurikire gwini twina rehabilitation itu dakura twina enforcement aitu doka dakura atiriri nitwikaga public participation kamwe tuhete kirafu wi marua dakwira atiriri undungi wa muicho rira ukwira haha governor no spearheading maundu mothe kwa the success kana failure ya jo haro eno ni ithu enyewe na adu akebu ni metitikirite njohi yothe thire kurugo the wathi adu no ikomitu marari huo moka mage njohi edere no oka wathi kiria muciari ala kura mama mani ungijike ono kinyi mafara unyime ki no uninire njohi no nigetha mwanake wako one wira nigetha mwanake wako aroko da kona wira ndimonage haha no guys magu na zombies anake aige mwana na zombies no igwa gura akiuga wega muno ira anoni adu me soba ira tu no anyita kiria ki ku turenda wika kiabu no turenda tuike kiabu ituke benchmarking counties ati after merita to merina uka kiabu ukoragia anake ya meku witeithie ndiakwe example na wodi yakwa twaonana na njohi anake this mesoba thiu muthe zaki witeithie wi one oko guti na mawira anake ni maitha marathi magetha mawira kugu ni responsibility ya digital nayo ii ni kumahe wira na ndauma handa thi kuheana scholar 50 ni kabuni ngi enyiteire guoko mathi mathome tori maitha guthoma no mbere tutiai na anake I don't know stokuhura na thia nayo MCA Onaitana pa ucokia kiu hekiu yokuritie mbere kigie marwa ati irabu ri mekirimenyekanaga ati agiki nikio kiagirire kana andu marimenyaga ati wabere juge atiriri nie nigetha nyambiririe kuruga magitigia MCA nie itura ria kwari ari na njohi njuru ngwiciria ni munaririkana riria governor witu waititu ahurire njohi kuria kabete na riria ahurire njohi kabete na njira nene muno ri na ithuwe ni twakorirwo twamihura kuria gwitu theta tondu hakuma kwakwa kindu ta mita ta magana matatu guo he kirabu kigitwo hau kenyuo guo nginya muthenya ugakoraga ati nginya iretu maranywa njohi magakoma bara makanywa njohi makaruta guo mageka mitugo miuru muno ni andu enaga stage na riria twaroririo guo turi athuri maigana ono guo na andu akanitha tukiroro guo tukiona riu mutugo ni uthire na mbere muno tukiamwa riu ni gukira tugukira tutigirire ati njohi ino ni twahurana nayo na tukiurania muthenya umwe ni ndirikanaga twari handu ha muthuri umwe ndigiconoka ngimugweta muthuri ucio handu twi mucemanini wake wa kamiti yothoni tukiurania athuri tukira tuthie toro na mitugo no kurutwo rari tumitugo miuru itura ritu njohi nyuirwo ru nginya ciana citu ni turari gwenda tugucirira tugiukira tugithie nginya oho tukiambiriria kuhurana na njohi na tukiambia kumitanga na ki na muthenya ucio tuko ucio umwe ni twahurire makiria mairabu inyanya na tugiita njohi yothe ĩrĩa yothe yarĩ kuo tutekwenda kumenya kana ni njega kana ni njũru tugiitanga muno na tukuruta wĩra munene muno na nĩ kwagĩire na mbara nene muno rĩu umuthi ũyũ rĩ andũ arĩa mekũu kana arĩa maikaraga itũra rĩu rĩa theta rĩ mangĩtwo ũguo morio kĩrabu gĩkĩ gĩtũraga kĩnyuagwo njohi andũ magakomaga kũrĩa barabara rĩ nĩ mekuga gĩkĩ gĩtikaheo marũa tondũ gĩkĩ kĩaheo marũa gĩgũthiĩ na mbere na gũtwarithia waganu na mbere point number two ngwĩre ate thine wa Kiambu County mutongoria witu baba yao twendete muno to ni turaruthania wira ithu turaruthania wira MCA na governor witu ra nyua njohi na niwe wahurire njohi kuria kabete undu wake ri advisor wake munene ni mundu witagwo John Mututho advisor wake munene ni John Mututho na ni akoretwo kuo kuma rira twathondekire watho uyu ni akoretwo nake akifuatiria Mututho akafuatiria ti tondu wake ri akuona no ni tondu we mwenyewe ri arenda tutigire ni twani na njohi ino na njira nene muno njoke kwire atiri uguo ni kuga ati andu acio tunyitanite uguo tuhana tucoke tweherie macibu tweherie forithi tutuike ithuo ni tutu kuhurana nayo ati mundu ati wona wanyite kana kana gutuike ati raia ni iroiga ati we ni ukaga guku ukehingira uko ya mbeca uko ya hongo raia yoguo guo betuka kufuta wira
uhoro cio wa Indonesia wageria kwari uhoro waguo ri Indonesia arehirwo niki irehagwo niki irehagwo ni riri johi cia nduma anywa aingi ao ni guthaya mathayaga ugakora mundu uyu ri ah to ni anywire taruo na ugirora mundu nyuthe johi muno ta huwai tocio wageria kuga ati inukirio gugikia mundu ucio kira ruci ndangeta nginya kuruta wira tondu wa mbere mundu ucio ni munogu mundu ucio anywire macohi maramukira arare mundu ruci ni uroga Indonesia irehwo ni johi irehagwo ni johi na undu wakere mundu wanyu nginya johi ona kuria ndariaga arungiro andu aria manyuaga johi muno uthiurore andu acio manyuwa muno andu acio nginya irio ikoragwo irithe na kurio matiriaga ugwo ri tarekendikie agu ugwo mundu uyu ri ona wamunegera mutarato acio muheci mwarageria kwa rioro waguo ri ageria guthi kwa njada ngota kwa njada mundu ucio ni muhotu ugwo rodirwe gwikanete ni guthi gwetha handu ikare thi eterere mundu uki oke muhega cio ikanini arute roko ugwo ithuwe Kiambu county turenda kuhurana na johi ithire na ithire fio na tutirahura andu irabu inywe na inyu mwitikire munyitane na ujitikirie njuga point ino andu irabu taru ni ndireriri andu agwa kwa majuri atiriri riu ni mwakihito ki watho na muga irabu itikahingurwo ndirameririe munyitane muke tuikare thi na inyu twaranirie kindu kia mbere tondu ni moi mundu uria wendagia johi njuru ni moi mundu uria uhinguraga kirabu mathaa maria matari magiriru o enyewe mambiririe kurorana nigetha tuhote guthii na mbere toitete johi tugathondeka watho wa mututho Kiambu county ni murathondekire watho wa johi uraigwa johi cineganagiririo hari uguo akombe nie ni nyonete mundu agikirirwo johi ruci ni thainya gikombe ta giki gikombe gya cuma agikirirwo johi hari agaruga mahari agaikunda kariki uria I tondu riu ongikorwo ni johi kiria ndu kumenya kana ni maya aranyua kana ni johi aranyua gitumi kiria gitumaga andu maingire thini wa johi zack niki ni johi irehaga idoness kana ni idoness irehaga johi kigucokirie direct legu letterire kedu kya bere muno ngitumaga mundu anywe johi ni idoness if you are idol na ni rada leisure uthia kwe johi johi ekihitie kuro ina raithi riwe ni mwakiurano na maundu mangi ona maindu kanyo ni johi ri kurehagira na nikiona afia every year budget no ginya yongerere johi johi kurete kiongerereka since independence budget o budget yongagirira indo ingi kedu getiro johi na thigara na thigara niki tondu orego tirira haisha noguo kindu kiragia goro na kindu kiagia goro niguo gikurema noguo ni wega kuguo nda gucokeria ngwire tiriri johi irehaga idoness rather idoness ire johi nyugo ni tondu wa idoness na muda nywa johi ni atwikaga idol uguo raigwo kiru tondu tondu ndagukira muhiki ucio tukoragi horo wake ri ndagukira ni ndu akindu gitagwo dizziness na kindu kigitagwo lethargy ndagukira uguta uguta ucio ndugukira tondu ona wane ukindu ona cai ta yukinyita ri ndero ima mwiri tondu hi ni macohi maruru leke joke gure kaundu kangi na ngwambiriria na thuri yeto ni athuri hete gitio ni andu mana thuru ni andu mundu wothe wana igirira rito reke mbere ya muingi na kayo kura ti mundu wa guthaka ona kyo na ko ngi no wa gutengeria nuguo nake no no he gitio to ni mundu muthure ona nire ndatho ndaruga mira university githuru ni andu ngirisi ciothe ri nie ti theru andu ma guthurite ri ni gitio kindu ma he gitio kyao no ndimere atiriri johire nene muno mukuhurana nayo ni ri aira fu iria cigitwo ni ma MCA irafu ciothe ciä Kiambu na Murang'a na Nairobi nyingä ciacio nä MCA maigä te tondå he MCA å ronire ngiri magana merä rä a mbere ciä må cara mweri wa mbere wa kerä wa gatatå wa kana ngiri magana merä mararigwo ta mbeca cikorwo ciä nyingä te bå rå ri rå rä kå å yå rä u nake rä nä å ndå wahihikwaga na nä bå rå ri wothe to agä kå yå nä nginya andå aya angä riu nake nä tondå wakwä rwo he kä ndå gä tagwo investment mathiä semina iria mathiaga rä makerwo no nginya å invest tondå no wage gå coka rita rä rä a rä ngä kana nä å rabatara må thitho wa rå cio the first investment ä rä a ĩkoragwo na returns almost immediately nä biacara ya njohi biacara ya njohi å mä koraga na ma MCA å kamä kora na macibå na maheadmeni å kamä kora na andå metirwo politicians MPs na nä gå korwo na irabu kä aneneha må no rä nä gå kora nä kä a nginya senator kwä senator ä kä rabu kä nene må no ndigä gå tira ngä må gweta kä rabu kä nene må no må no rä u njå gä atä rä rä mbara ä yo må rahårana nayo ambä rä ria ihau tondå mwendia wa njohi nä må ndå wä na authority okorwo nä må renda kå hårana na njohi må tikambe gå kora andå anini niä tarä u nä wona watho ũcio ũrahĩtũkirio nä ngavana gavana wao rä u inyuä haca må ndå wothe ũtarĩ na political protection akomba gwä tigä ra ona ore akomba kå ra tondå njohi ä na thå nyingä njoke ngwä re atä rä rä nä amabandaga politicians nä andå a irabu na mbeca nyingä må no å kerwo nä å rarå kirabu kiria kiuga ga wadi yaku ri na ndirariria ma MCA mothe bururi yo kirabu kiria kinene muno wadi yaku ri ndo hairwo mbeca ni mwene eh ni wega kwaria ndo hairwo mbeca ni mwene constituency itu tari kigumo ri irabu iria nene muno ri gukikangari na kirere na kigumo ri kiuria ni kimwe ndo hairwo mbeca ni mwene
So it becomes very difficult. Wadha wako hito kamuno na sensation. Kana gechechenga. Itichenga gechechenga kuhie kuhie kuhie. No, aduwalea mei yuko na magita ajohi. Onako matime nyuete. Nemalite pesa siya johi leko. Kwa ni tugi ya tiriri. Johi regi hurono na yowega. First of all, neabiri national government. Wadha tosu nani mohitukie. Number two, ugu wa ititukie. Ati nyitana ya tumia mohe masukato na tumia niyega. Na yana ugiru wabunia kadeka kati ya? Ndi honaga. Ya tumia mokire na niguwele. Ona maminode mwereo hechuka ni kumugole. Hechuka damu hetawa juu biri. Eo he. Ila vizyo siyo ve. Johi yegadi yega ituo. Goita goita. Yega soka yekali igu. Mafati mukamunya. Ona krone ne violent. Uhorosu nungu ugeni na. Ati the public must take charge of their affairs. Heka udu. Kitope tuikire koma. Uhoro wa Johi. Tono na mumahida ni maji ya kutitengalia. Tuajiriria kualiesi ya traffic.